Karibu sana ndakoda kudatuma yugo tondu Alice Wahome akinya na turi nake haha ni mubunge wa kuria Kandara. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Ndagwita na ihenya na ndakuruta kuria uma tondu wa riri kiumia giki muthenya wa keri ndereti iria ituraga iruagirwo miaka na miaka igi maundu ma urugamiriri wa atumia thiini wa bunge ni acoka maita ta meri matatu guo ni gwite rita riri muthenya wa Jumaine ri uri na mwihoko uriku tomwe wa tongoria a atumia ati at least this time ni kuhituka? Okay, igwite maita matatu nyambiririe hau ni igwite kuria Senate rita rimwe nekagwa bunge tamu werathirire 11th parliament nekagwa bunge ya National Assembly maita meri ndina mwihoko rita riri ndikugwa ringi tondu ni twetereire kahinda karaihu no horo ti horo wa atumia nyambiririe hau ni horo wa uigananu wa muturire wa bururi cikariro cia bururi iciriro cia bururi iria ciothe iri nene bururi-ini mawabici ma thirikari ona ta guku uguo in fact haha batie ngwire atiriri ndugacoke tafadhali kurehe arume atatu nawe wa kana hatari mutumia at least no woka riu ona riu bado tutire na uigananu uria wagirire no riu ni wageria no riu ni wageria na ha progressively ni hakinyire tondu ria igoti riathire kurio uria habatie guthie ni riatuire na rikiuga by mwaka wa 2015 2015 tukorwo bunge tuhingitie uria gatiba yugite atia cikaro ciothe cia bunge cia Senate cia county assembly cia kamiti ciothe cia thirikari kana ni mawabici ma thirikari nginyo na cabinet gukoragwo gutire na gender ngugate atumia matikaingihe makire gicunje kia 2/3 arume matikaingihe makire gicunje kia 2/3 na riu haria turi bunge no ri uguo tigukinyaniru reke nguri kiuria kimwe yes bill ino igwaga niki tondu ni nyonaga icungwa aya muno ni number 1 no ingihorota icungwa ri ni njo icungwa riu ena ithui na ni umwe wara maratuteithia na ndere uguo tondu riri ni waingi bunge riu ara mena kura nyamu ihitukagio ni kura na kura ithui atumia turi bunge ino riu tuguikia kura muthenya wa keri turi 23 kuma constituencies na ange 47 ara mokete ni undu wa affirmative action na ange 6 acio ni tamiro mugwanja na 5 guo na 76 ni namba itari njega na ndingihota gukinya na mbere rendekana turenda namba ya 233 233 na koguo riu ngiuga ni andenda kuga atiriri riu magaruruke na merire metikire kunyitanira na bururi tondu bururi ona president umuthi ni turera kumucokeria ngatho muno ni augire uhoro uyu no nginya riu turikie mundu gwitwo deputy president ni uronie ni ararire mathiko-ini maithe wa Faruk ona kiarekira uhoro uyu hinya ni twetereire mundu witagwo Agwambo kana baba onake aheane support na ni tumuritie ta atumia ni tuge uhoro ni tutongoretie na njira ya tondu gutire no nginya hagia na mundu kunyita toci amurikire ari angi bururi wiciragia atumia kiundu giki ni gia atumia na no gukorwo rucio actually ri tugakorwo tukiariria boy child na koguo ri ti ati ni atumia turarehe bunge turarehe watho wa kuga ora magikorwo mareigi kuri ari angi matigakirie gicunje kia 2/3 atire mheshimiwa Kimani Icungwa mheshimiwa Alice ni kuorota on behalf ya arume aria mari bunge taru ndirikanaga rita riria ringi bill ni okire ri abunge ti ati ni kurega maregire gwikiria bill yo bunge ni kwaga magire guka amwe marugamite hari uguo nja meroragire TV uria kurathi na mbere kuria thiini ndikiwe wa mathikiriria tondu wakire bunge yo ingi na we ino ri mwaregire kuhitukia niki thina ni uriku gacuri wa mbere nie ni nginya hingo ya finance bill nie ndire ndorera wira wakwa uria ndathurirwo ni muingi wa Kikuyu wa kwaria na ku represent meciria mao thiini wa bunge na ni njaragia na ngaheana msimamo wakwa ona bunge 11 mundu gwitwa Alice Wahome no akwire ndari umwe wari amatetekanagiria na bill iria yari ho
na kiria tuoranagirwo ni kiugo kiu agweta progressive tondu nie ndari on the premise ya haria katiba itu yari itanathie guthondekwo ni bunge ya kanana kana ya kenda kuria Naivasha ya ikumi iria yaugite ati nginya ite ici cia atumia cia women reps ri cikorwo tondu ni kindu kia affirmative action cikorwo cia kwa ihinda miaka 20 kuma githurano kiria gikurumirira katiba ya 2010 nikio gya 2013 cithie kahinda ka miaka 20 na ndaugite ona tungiendire na nimo mari meciria makwa tumirifine makiria tuge ogone iteta icio ri idea ni gutigirira gutire gender o imwe uria muhecimu atariria wega egukiria 2/3 ati ogone atumia nginya ite cia women reps mundu ndakarogamaga maita meri ukarogama tamu imwe ukahe mutumia ungi opportunity warogama tamu imwe no agia na platform ya gucoka guthie gucaria gite gia constituency kana gia senate kana kia governor wagia gite appointive gia kana ne uratuirwo CEC kana minister thirikari ni ungienda gucoka kurogama governor kana MP kana senator no agia na platform tondu iyo niyo twaumite atumia itu bururi-ini uyu meciria makwa mari hau na bill ire yari ku bunge wenge ni agire kiugo kiria kiu gia uhoro wa kuga progressive na kiu nikio tumikia nie ndimivinge rita riri nie nduri hingo kanyo na ngero TV hau nja ni uria wothe ngwenda kuga nyenda kuga hadharani na haria ndihagwo mucara kuga no ndigathi kuhe rita riri nie ndi wayo biu gacuri tariu gwakwa ri nyumba ri kuria ndauma na kuria ndiracoka ri nie ndi minority ndigukuhenia tondu nyumba iyo ina tuiretu tutatu wa Muyu Mumbi na mundu gwetwo Wanjiru na nyina Nyokabi ina iretu aria wira acio ni acio weika na ni de mundurume uyu na Osimeni two of 8 riu nuona ucoke tarora ungithie mathukuru-ini maitho nie tondu ndinda mathukuru-ini muno ri urore performance ona KCPE no yauma rora performance ya kana gakahi na tuiretu mutino uria tugwithirima ni kuona idea no tare ya airetu kana atumia turiganirwo ati umuthe population ona aikia kura nyinge ni atumia ciana cia airetu nicio riu irathoma makiria ya ciana cia kahi nginya uria twakire mathukuru hingo ya Nyayo twakare Moi Girls Kikuyu Moi Girls Kamango Moi Girls Nairobi Moi Girls wapi gutiare Moi Boys ona emwe na kiundu kiu ni giathire ungirora ciana mwana wa kahi uria thiete urite na ni mundu gwetwo Duale ndaiguire ugaio mathiko-ini mutigecirie gutire hingo gugakinya bururi uyu tukorwo atumia ni waingi bunge kuri arume na ni tukavatara affirmative action ya arume koguo tutige kuona bill ino ati ni atumia na bill ino ni ikite wega riu ina kindu kiu gia kuga progressive ne kahinga nirahinga uhoro wa miaka 20 ati ni uhoro ni kahinda ka miaka 20 tutugwika uguo nigetha tutigirire ni twagia na uigananu and I think is only fair to you tuire tutu akwa tugagitongoreria tukagia na opportunity wakiri Paul Mwangi dereti ino ya maundu ma gender tijero taru darora ona kuri mubunge gwitwo Moses Kuria wa Gatundu ndona handu andikite thiini wa Facebook yake akiuga ati dereti ino ni kuongerera ta ite 56 cia abunge atumia above 51 kuria bunge na hindi ono kurariririo dereti ya kunyihanyihia murigo wa representation kuria bunge ndiwe maundu mau magutwarithio atia side by side by the way gacuri ndirario horo wa kuongerera ite bunge no ikongererwo bunge iwengi koguo andu ne manyite tieno ni wengi thutha wa githurano when katiba ni yugite na niyo yakiugire ati no muhaka kuhane uguo kogo wa mbere no muhaka tukinyanirie uria katiba yaugire na katiba ni yahitukirio ni andu othe a Kenya na magitikira uguo niguo kuhana riu ithui andu aria tweho riu ri no muhaka twitikire ati uguo niguo gwatuirwo na tutingiko tukirora kaundu ge thiini wa katiba tuge ati tutira respect katiba itu no muhaka tumi respect twambe tukinyanirie uguo rauga no tukorwo twambirie gwiciria ruo kurerwo ta ituke progressive tuge ati ni kurarwo ni kurora nyamu no ikorwo ikihuthira mbeca nyingi muno koguo kono tumike miaka 20 na tucoke turikuge kumania na hau no kondo gukorwo
andu nao mamenyera kiria siasa na twarehe atumia thiini wa siasa nao ni makuhota no na kahinda-ini kau ri tutihingitwo gwiciria undu ungi maybe tungicenjia maybe to make even better kuma hau iri no kono to ne gugete kuri kiria suggestion da Morocco nacio cingirehwo very good wate no ona no tukinye handu ituke 50-50 kono tuthie na mbere uguo na tukorwo na idea ingi cingihota na guteithia na gutwara uhoro uyu mbere no wegega no hau tukinyite ri twambe twike uguo twambe tuhingie katiba uria erauga na uria ndore mamithondekire maugire no kuti kuga ati tutiagirwo guthie na mbere na gwiciria uria maybe uhoro ukithondekeka. Aya wakiri hena kaundu kangi ningi ndenda ugicokia nigetha mheshimiwa nake Alice acokie ri andu marauga ati haria abunge muguthikagiriria makiarangia na makaiga muthenya wa Jumaine matigoka bunge na makarega guka nigetha ma make sure ati bill no ndina hituka to ni mamiumithia namba ona nikore kana hii bunge ya Jubilee mahota gwitwo parliamentary group meeting muthenya wa keri matanathie kuria bunge afternoon kwaririria direct iyo na on hede wege President Uhuru Kenyatta no athaithite bunge ya Jubilee Raila Odinga no athaithite bunge ODM na makirega guka na makiaga namba ukegukirwa atiriri riendekithia riria kuga elective itisia gucagurwo ati ndungilazimisha andu macagure muthuri kana mutumia macagure uria mekwenda. Yes, reke twambe tuge atiriri ni ndi mundu mo okorwo etikitina the spirit of constitutionalism na ni twagirwo ni ku achieve requirement cia gatiba in terms of the 2/3 gender rule. Na gender rule gote mundu tangikorwo ahikitwo to korwo ni atumia turarora riu next time ni tugakorwo tuhikitwe ko gwithikirinya gatuka gatiriri ukinja marima yo nje mamari kuna mange makubito ino ugatengerio ugweri marimwe. So it is upon the members of parliament to legislate that requirement. No kore twaranagirwo na muri ni the formula of achieving the 2/3 gender rule. No igo mwangimena formula maroka nayo ni riendekithia ri murira riroka nayo na it's a good formula ya ku achieve. Tugacoka tukeuria atiriri, take for example polling station ya gwito Karusho ina nduta voters 150 out of 150 100 of them ni atumia 50 of them are women. Usoke osodie article 10 article 1 ya gatibera gwatire power belongs to the people atibinya wothe wa wathani kumite kuri andu na nimo magucoka mauga atiriri mekuthura andu aria marikoragwo makema represent thini wa parliament koguo mundu thini in the polling station kwina atumia kana rimwe na kwina athuria 50 mamba ku exercise power ya kuthura mundu aria ikoragwo akema represent thini wa parliament kana thini wa county assemblies kana thini wa senate no wona atumia igana rimwe ni ma post return cia kuthura muthuri. So the question is, formula no yakugatiriri to affect the 290 constituencies. No ni urariganirwa atiriri they know 290 constituencies that they know parliament. Kwena atumia 47 ma posted from the from constituency ya county. Na kwena constituency shingeta cia mheshimiwa Alice Wahome, mheshimiwa Jenny Kihara na mheshimiwa na aria mangi au mathuritwe as women. So the question is, tugeka 2/3 gender rule turarora the cumulative 290 constituencies kana turarora 290 constituencies minus the number of the constituencies iria atumia mathuritwe. So at the end of the day nigetha tupate ku reduce the number ya maundu acio mose kuria arario horo wamo tutika increase the number of the members of parliament more than we have. Kwa tuka propose tukauga atiriri assuming tuna 290 constituencies na 90 of them ni mathuro maria atumia kwa 290 2/3 gender rule itiagirwo ni gwikwa inclusive of the 90 yagirwo ni gwikwa exclusive of the 90 eko mathabu ma 200 kwa tuko ya 2/3 gender rule from the 200 men who have been elected kwa turoranirwo thini wa formula ira tura propagate ya kwa 2/3 gender atire mheshimiwa Alice direct ino ri nyambe juge atiriri okay juria kiuria thina mbere nyambe juge atiriri jukumu ya kurikia wira uyu ri ti atumia ni aithuothe na makiria bunge tondu oruguo kwerwo ri bunge niyo yathitwo ni gatiba iuke na formula ona tondu urona maita mau mothe guthiururukitwo atumia maturaga metha-ini na mikawa na guku grassroots wanona makiandamana makigeria gwetha formula iria ingitikirika ni iriku kana iria ingihotithia gukinyaniria namba iria ciathitwo ni gatiba. Wakiri ni arauga wega kauga atiriri tugutara atia na ni andu aigana. Number 1 riu korwo ni turekira bunge no
ikorwo turahingia watho ucio bunge-ini ino twina atumia 23 ara tuthuritwo turenda kuga ithabu riu ri ni kuga ni turathengia riu acio tugitara na nä tå gå thengia aria 47 tondå nä affirmative action ndångĩambĩrĩria ningĩ gũka gũtara affirmative action ũigĩrĩre affirmative action tondå watho ũyũ rĩ no affirmative action kwĩna angĩ atandatũ mathurĩtwo nĩ ũndũ wa special seat iria nominated assuming nĩ atandatũ rĩ na wacio tũgeka ithabu rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ watho ũyũ amendment ĩno tũrarehe rĩ tũramĩrehe yorotete ite ici tu na ite turauga icio nĩcio ikahũthĩrwo gũtara deficit kana na mbere kabatarania nigetha gatiba ikinyane haria ha two-third gender principle na gitumi gia tuge uguo ni kuga atia twathengia 47 twiga kando twathengia ni tuguthengia atandatu tuige kando tondu tutirahutia ati kwiria irarehe aria special seat ndare na abunge ara riu twina o tu na ite icungwa ni uga wega turi ni muithuothe turi tu na ite twatara ithabu riri riothe ri tukuga atiriri tu na ite 1/3 ri ni andu aigana ni andu 96.6 na gutondu gutire mundu point na gutire point kana nuthu ri ni 97 97 iyo ni werendekana riu tuihurie tukumihuria atia tondu turari uhoro wa giikaro kia mbu gikaro giki kia bunge ri ni ithuothe nginya ra 47 na ra 6 kwa 97 tukwamba turute minus andu aya 47 atumia 47 utigarwo na 5 ucoke woya atandatu aria nominated atumia na mekuo bunge yo riu utigarirwo ningi na 40 waruta 50 urute 4 ri urute 6 wina 44 44 ri ucoke ningi ndui ni ithabu ureka after githurano koguo wina result wina maumirira 44 urute 23 for example riu 23 atumia watigarirwo na 21 koguo riu korwo ni hindi tureihuria uhoro ucio ri tungioya atumia angi by way of nomination 21 na namba iyo no ikuruke ona makiria gacuri yuke tariu ciama cingĩkĩra bidii tondu ona political watho wa political parties ri ni uheanite guidance no kauga atiriri ni wega tukineana list kwa IBC ya nomination tukarora gatiba uria yugi na ni kinyiriirio oro hau ha 2/3 riu ngenda kukiuga ciama cingĩtĩkĩra no cihote ona kwenderithia atumia na niho warauga atĩrĩ tondu ni elective ri meguteithĩrĩrio atia ona kuri ci hindi ciama iheanaga nomination direct nomination kuria kuramenyekana giti no nginya gikauma uguo na ni tukiuge atĩrĩ tutirakienda uhoro wa democracy tutikimenye okorwo ti uguo ciama igwika iheane ri twĩtĩkĩre to create quotas friendly ciria ciatumia nginya riria atumia makarewo level ya kuhota gucindana na itumi ni nyingi iria koguo ri namba 1 horo wa Moses ri ni turamwira amenye ithabu ni turaikurukirie ona president ni turamutariirie na rona aya yumini horo riu ni achievable tondu ona keri ta munene wa bururi ri ona ni ona urathenio ni mbeca na kuibanga ni undu wa wira ni muingi gukira mbeca ri ona ke no wende uria andu marauga atiriri tunyihanyihie murigo wa andu ara turandika wira Karo Wanyina wa BC director wako horera uguo umuthi ndenda kuhe Alice affirmative action Karo Wanyina wa BC director wako aranjira nigetha ndimuteithiririe kugia na nomination imwe ri urie kiuria giki thina ona uria ndona andu mena guo muingi ni riri nomination slots icio na ciagia ri no kaheo tondu hau niho ndereti ikoragwo tondu iguaga ciheanagwo na kimenyano iheagwo ng'ania na ng'ania riu andu magakigia na ngoro njuru makaigua uru hari kimenyano makaigua matikwenda gu support tondu riri ite icio na cia ruirwo ri ikaenda kuheo andu oguo andu tutekugwa na no nyenda kuheana ngerekano no ria ndekire ria ndagire opportunity ya kunominate MCAs thiini wa county assembly ya Kiambu ndanyitire ngiuga atumia riothe mararugamite kuringana na kura ironire uri orari mbere na bemwe na baigire na baithatu ukalisti uguo na ningi hoya tutigathie kuruta andu na ku waria meruteire gutumikira muingiri andu ni manominetwo kuringana na kura iria mundu ona githurano-ini tondu nomination ini ci iroka thutha wa githurano uguo niguo twekire gwitu Kikuyu tukiguana na candidates othe ati ari othe mararugamite arume na atumia twagia na opportunity ya nomination slot thiini wa county assembly tutikurora njui no girlfriend yaku no cousin yaku no abari cianyu
tukurora no urerutĩire araruta nguo arathie kiharo ararwa arona kura korona turumerera mutaratara gucokia nyambe yuge no hetwo wira kuringana na gatiba ri ino riu provision ire ho ri nginya ona ire ho right now ri nomination ciekagwo nikia kiama nikio kineanaga political parties ri kuringana na hinya wao marikia githurano maumirira no wina andu aingi ri ite icio cia taru ithuĩ twahuthirirwo gutara namba cia ni cigana tukunengere Jubilee ni cigana iguthi kwi kiama giki na giki. However, mawatho maria mangi draft ire ingi twageretie guthondeka ri twekete uguo Kimani arauga, for lack of a better word, like uhe number 1 best loser uria uma na most votes uguo ni kuga ni urahe vote onere yaguire value mutumia umirite akonanie na bata akahuthira hinya wake na bia ciake akahuthira resources na agakorwo ni aumira kuri andu na ni arauga atiriri ni ngwenda guthuro ucio ni undu umwe tungihuthira no maundu mau mothe moria tungika na tungihuthira formula iriku ni rikwite kurakaria andu uguo rauga ni rikwite kurehe kimenyano muno na mapendereo ni njira ya kiama watho wa Elections Act ni ukuruta wira ucio nigetha riu tugie na debate ona tuthie public participation turia andu mungiendeite icio cikaihurio atia no ena risk imwe mweshimiwa makarari horo wayo article 90 article 90 tondu ni wera uguo igoka through political parties list na political parties list kiama gico kimaratathi make ma nominations gicoka get together with that political parties list so it becomes part ya elections so that mweshimiwa constituency yake mange post elections ya tumia ri kana kugu yake constituency yake agicokia resources yake cia kandarasi okagia together with the political nominees aria makaonominate kiama kia Jubilee kenge cida the elections koguo itikoragwa ati kaundu goka gakubangwa thutha wa githurano gakoragwa it goes simultaneously with the elections koguo na tugithie githurano ri tuya mangi wakiririte riri ni thutha wa nomination cia kiama kiama kiarikia nomination muheshimiwa niwe wana ni njui no uragwite mutumia uria uramurumirire kana mundu uria uramurumirire no about political parties nominations iyo no ikike neyo turauga no the risk of these nominations cia kindu gigwitwa gender rule ri twabata kugena risk ya gukiriete nyamuita kwa political party dictatorship in parliament ndu wa numbers the root for example kiama kia Jubilee kingetuika nikio kia the majority of elected leaders kana kia ODM kana kiama kiria kingi they will be given the first opportunity ya kunominate nivyo tukagia na iria nyingi majority of the numbers yes. Kwa tukaga atiriri ni tugokorwo tugisuppress the voice of the smaller parties in parliament na cio smaller parties iri icio ri ciratwikire small niki ciragite kuruta wira hindi ya ithurano niki nigetha magie na andu aingi tondu riri tugithie githurano ri ni kuikaine atiriri andu aya nomination ri magathurwo kuringana na strength ya political party kuringana na andu ara marehe uguo ni kwiritwo even now watho ni guo turauga koguo kiama ni gikire bidii kirute wira wega nigetha kimenye kiria gikare mwezi wera uria nda kwa njira reke mwangi Kenya ina itecigana ndenda riri Kenya ina itecigana na kindu itha muno ndenda mwangi hutia ni nigetha tumitumire the only we no wotari wage kiama kingi tondu ya political tondura oya araturage kiama ni kiana ona the deputy secretary the only danger we no wotari watu ahoria microphone ira the only danger wakiria rauga na ndindi wakirio no hakiri ni kuga thikiriria orakirio thini wa capacity haga gukorwo na provision uhoro wa nomination tugeterera guthii gwika nomination na Elections Act de hakagia thini munene tondu you be constrained tondu ndukaremwo ni gwika kindu na Elections Act ai kondu kuhotete go provide correct ko no muhaka mwikiraga clause ka amendment very very specifically tailored kuri uhoro yo wa tumia wakuga no hari uhoro wa tumia method igakorwo iria kagwo ni mbunge no muhaka muhingure window iyo ndiraga na principles na nima even now ona riu nomination cirekwo ni political parties na twethete njire no menye ciama na ikirutaga wira nigetha igie na numbers kugu ni tutige gwitigira muno na no iu hara watho-ini no tugie atiriri mutumia urathiite kiharo uguo ni kuga atia ona aya ri ona o magikorwo ni mekuhota gukorwo na namba nene ri
matigakigaithĩrĩria ũguo nĩgetha tũgĩkĩra watho matingĩandĩkwo thĩinĩ wa gatiba matingĩandĩka thĩinĩ wa gatiba rĩ debate ĩrĩa ĩho rĩu nĩ ya kuamend katiba. It's a bigger debate kwe debate ya elections act ya ku actualize macio mangĩ tũngĩsucceed haha rĩ tũcoke tũke elections act to amend to me align na ũrĩa andũ mekonomi nĩ kwahũthahũtha mbeca nĩngiuga atĩrĩrĩ tũgaikia kura kerĩ na nĩ tũroria ajumbe othe matigane na maũndũ marĩa marai na thutha metĩkĩre tũrĩkie ũhoro ũyũ tondũ ona igoti rĩetereire tũrege na no rĩbunje kĩ ũyũ nĩ ũyũ ũguo no rĩbunje mbunge na hena watho wa kuga ũrĩa ĩngĩbunjwo njoke njuge atĩrĩrĩ nĩ twarĩtie na president na nĩ atwĩrĩte nĩ agwĩta PG muthenya wa Jumaine nĩ wega tondũ no kwaranĩria araranĩria na mbunge nĩ twaranĩirie na Raila na akiaga tũ promise na kauga onake nĩ agwĩta na Monday nĩ tũgathiĩ kuona Kalonzo tũgũthiĩ nginya kuona Mudavadi na leadership yothe aya Kimani othe rĩ nĩ tũraria nao aya nao nĩ tũkamatwara breakfast muthenya wa kerĩ kĩroko tene nĩgetha tũmere tafadhali rĩu nĩ hĩndĩ haya rĩu rĩ nĩ twarĩkia ona microphone cianyu nĩ ndahoria Jumaine ndereti no ũramũigua ũguo nĩguo gakorwo hana kũrĩa mbunge koguo mũgĩe na kiumia kĩega asante rĩu nĩ ndaigua nĩ mweterwo breakfast nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Alice ona mũgagĩũka very good mũgĩe na kiumia kĩega ona Karo nyina wa mbeca ũraharakisha ũguo ona nĩ weterwo breakfast nĩ Alice ũgathiĩ nĩgetha ũthikĩrĩrie ndereti ĩno mũgĩe na kiumia kĩega Jumaine maitho maitũ makorwo marĩ kũrĩa mbunge tuone kana watho nĩ ũkahĩtũka kando kũhĩtũka mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime.